Karibu sana na niye jetagwo Baby Top. Good morning General. Ocho General mwenyewe. Ure watwira wega FIFA. Etwarana na ithuĩ. Kigutiri kigo kigata kiu. Ndĩrakora nĩ etwarana na ithuĩ. FIFA ya Ngai nĩ gukunikaga. Yes. Ugithie bata kũra gwa kanjo. Makaga ukuona. Yes. Nimegũkũrĩhĩti 10 no magakwĩra kwani unalipa tena. Kwana you know. FIFA ya Ngai Yes. nĩ wingiraga matatu makanga kirogia guoko ũguo agakuruga. You know. Nake Ngai yako ekuhorera. Kutikoia. Ngai yako ekuhorera ni gukuhitha. FIFA ya Ngai. Thank you. FIFA ya Ngai ũringaringa mĩrango yothe ĩkahingũka. Ona kare kwĩrwo cucu wanyu no na heta itwayo nigetha tucurie kwanyu. Niguo. FIFA ya Ngai twarana hamwe na muthikĩrĩria witũ oro hamwe nawe. Niguo. Good to see you. No inyu mutire andu ega. Niki? Ya mutire andu ega. Niki? Nĩndĩrarikie kumenya mutire andu ega. Ao. Gurubu eno ya Kameme. Yes, matongoretio ni Baby Top. Kayo gwatetio mucare ni kagogo ka umemerekia. Yoro na kagogo. Ai korwo twarikanira wega ni tuthii mathiko. We togogo turacambia memerekia. Kana we mugwatie mucare. Niona ndire kigogo na ndire rwigi. Tugakirana turathi mathiko. Twari tuthie Friday na tukinyitirira muno kou. Ma general mwesa general tani. Yes. Na tucokeria ario the manyitirire Evangelist Russo wa Ngũnjiri ngatho aria mahotire gwikinyia kuria muthithi na aria matahotire gwikinyia aria mamanyitirire na mahoya ona aria mamanyitirire na indo ciao Ngai amurathime on behalf of Evangelist Russo wa Ngũnjiri na family yake. Amen. Ruwe urokera kuna ndeto icio ciothe tondia kuonire ithe twanjirire ati tuthie turathi mochari KU. Yes. Nie ngothio wega ngaikara KU. Twaikara ngeigua ari hothe turathi kumagaria mwire aria mathi Murang'a. Ngari yanyu neno ngari yari hau ya cukuru yandikitwo wega muno Nyakahura high school. Ngehura thiini wathire KU iriku tondu ni igiri kaigo keke igiri iriku KU ithe ndukora wa Thika Road. Acha kwina ya bypass ya KU rifaro. We wathire na kuria mbere Kai nikurege nikuri njaro kodo kwina chapo nyinge muno ngiri gwatiriri kai kwa Evangelist kwa raihirika ni urege igwa ni tugikinya wega kiona kwa ritu wega andu maikarite wega ngeciria atiriri Evangelist ni mundu wa mahoya ri ukigwa gutire na mahoya marikeru ngeciria ndiramuona no ngeciria ni kuhoya arahoya ni ngeciria nake Baby Top ni mundu wa Evangelist akuhe amunyitirire tware nake hapa wa maithori na kumunenga cibo gucenjania we wari ha aya ngirora ndirona ngoni ndirona u arigo kandu mega ngoni no magana gicagi kwao ndo ko no kwao ni no ere central ni gadaki menyire ku ni na ithocio mugikinya mugikara thi ukirwa atire genia Nairobi maraikara ha ngimenya ithi tutagathagira Nairobi gituthi hau haregenia Nairobi MC atiriri ni kwandikite mweho we no kwari kwani aba ngigitwo we warie Geroga mara igoro ta muthuri mwathani agocwo amen andu mweno Jehova kumio ndigwa mweno methi ngimera mweno Jesu ethi kaingarie nayo aria matamenyanite mweno uyo hawe athuri thai rekia juga nie mutumio uretwo Elizabeth Mojiro ni atuciarire mutangathi wiritwa muno Oere engedoranyua wathia mathiko mau ni driver na twathia ma general ni ona diarorete haha ni ndagwete wega muno ndauga muthuri uyu ni atuciarire mutumia twete gitio muno ona tha ici mwarora ndari ho ndoro ni dio sister cia wa Ngũnjiri na dio brother cia wa Ngũnjiri cia Evangelist etha hau washroom ni agacoka na riu nie ndiretwo general magikena ngiona andu ni makehani giathira ngimenya basi nigacika ni gutwarithia muthuri uyu ni ngumucokeria ngatho tondu kayo tararwo ku gutire kana nduragweta ritwa muthuri uyu ri ndarora u general wake ri ni atiga ka general kangi kanini kareto gakugi MC agitanyera gitunyo microphone ngirwo mundu he kindu gutumirite kimuria kiake aca ndrothome nginya kiria ikirehwa ha mbere
ni mutumia wa Women Guild wohetwo gitambaya aretwo Elizabeth Munjiru na ni ndiahena ati mukui aretwo general lekegureke ni ndatwarirwo ngona haria andu mahurutagirwo aria ciana ciaringikaga ndukamakere akunyiterere ciana cia mucuci kiringika marigo-ini ni nani ndahurutagirwo ha marigo-ini ngimere riu no mene njukire mathiko ni ndaconokire nginya mai ndahetwo ngicokia no etho ningi itakoragwo ije matia guthekerera ona inyuiragai mundu nawe ni ngwirite maingi he namba ciaku atiriri umuthe ni gukuhe namba ciakwa no riu no ni kuri kundu na ukumuranga gwitagwo nyakahura ni kuri ona ni turi twathie kuo mathiko ni kuri nyakahura no ithuĩ twari muthithi kai pole sana no weri we ndukamake uria ngekire ni twakunyitiriire ni madasho no full house riu reka gwetwika ngari ire igukite na ya secondary ire gutukuite ndiracoka Nairobi ndukenda kumenya ndakinyira Nairobi ndukende udi kierere giki andu matanyira kuingira ngari na ngari yo kumbe ndiracoka nako na Nairobi ndukamaka ithuĩ ni twathire twari kuu Mwaura wa Wanjiku Mutheke Ngei Ngoni wa Thoita Njogu wa Wachira na mutumia wake wonderful Gikama wa Mwaura Devi wa nyina wa Gatoto the whole squad was there na aria mari guku matunyitire tabarira ni twamanyitirire koguo nawe wahitirie njira ndukamake tondu nie ndia kuiguaga studio ndaiguaga mzima na DJs eri urauga atia na thaici ndirauma ninge nyonane na wa Gatoto nyandike marua riu nguga atia ndukamake nande na program ya mutumia ucio ndukamake leo nguneana we ndukamake reke turute wira na muthenya wa muthi ni tukuheana karibu sana thank you so much igerai athuri karibuni sana ni wega kumenyithia athuri na mamenye na manyite wega ungikaingira gwaku wone mutumia waku ni ambia gukaribisha agigwitaga dadi agigwitaga ndu muthenya ucio na kwahoteka ndukare thio kome he kindu arenda Ora motiria kia ati mutulete na mutumia wapi kuigwa karibu dadi kwa sababu to mamithebeo karibu dadi umechoka sana wambia kuigwa uguo mwerewe na thauti tararia wega koma no riri ni njuga ni ora tutire na thina tondu ni we China ni kuri andu ingi muno a Kenya kuu maigite nginya irabu Gwaju na kuria kungi no gwitwo maundu tukiroragwo kidogo kidogo thiko ndo andu marathinja nayo twike ati nwe muthinji jona no uramenderie nginya ng'ombe icio ati ni uratha tabarira wa Kameme TV ya gutara thuri ewe areto nuhi ni magubangana areto nuhi Baruch ni akugeithia ndageithika Baruch akasalimia General G